Anne Wamuratha mũtumia mũrũgamĩrĩri wa atumia kaũntĩ-inĩ ya Kiambu rĩu nĩaugĩrĩirio mũno mũno makĩria kũrĩa kaũntĩ ya Kiambu Gĩthũngũri rĩrĩa kuma na icera rĩa President William Ruto gũkũ mũingĩ ũkĩrega gũthikĩrĩria mũtumia mũrũgamĩrĩri wa kaũntĩ ya Kiambu Anne Wamuratha. Ĩno nĩyo mĩario ĩrĩa yuma kuo rĩrĩa President Ruto akwaragia na mũingĩ no thutha wa kwĩra andũ aya makorwo magĩthikĩrĩria women rep wa kaũntĩ ĩno makorwo makĩnegena na njĩra nene mũno makiuga matikũmũthikĩrĩria ona magĩkorwo makĩnegena mũno mũno makĩoyaga moko igũrũ na kuga aca matigũkorwo makĩmũthikĩrĩria. Ũũ nĩguo maũndũ makũhanaga kũrĩa ũguo Gĩthũngũri kũrĩa gũkĩrĩ na icera inene kana kũrĩa President Ruto agĩcerete mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa athiĩte na mbere na gũkorwo agĩcera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na tũkĩonete andũ arĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩamũkĩra President Ruto na ũũ nĩguo maũndũ makũhanaga mwena wa Gĩthũngũri ĩrĩa mũingĩ ũregire gũthikĩrĩria Wamuratha. Mwathani agocwo. Ĩrorete thaa ĩmwe koguo ndĩna ma ndagĩka ciakwa nĩ nyinyi mũno na ona nĩ ngwanjĩtie kũriũkĩrwo nginya ngoria ndama kũrũria arenda kũngua atĩa na andũ arĩa moĩ kũrũria nĩ moĩ kũrũria nĩ mũndũ wĩ itherũ rĩingĩ mũno. But on the other hand thikũ iria nyinyi rĩu tũikaranĩtie no nyambĩtie kuona nĩ mũndũ very resourceful, no akũrakarie mũno na no akũbange mũno tondũ kũrũria niĩ kwamba kũ interact nake nĩ event ndarĩ narĩo harĩa Ruiru ĩrĩa yarĩ MCA na nĩ ndagirĩtio mũno kũhũthĩra kĩharo kĩrĩa kĩ harĩa thĩinĩ gĩa carpet nĩ atongoria arĩa marĩ kũu na rĩrĩa ndetire kũrũria maremete makarema nginya governor then Waititũ na makauga kĩũndũ kĩharo kĩu gĩtigaikarwo. Kũrũria amerire nĩ mekũmenya we nĩ mũndũrũme na ngwĩciria andũ othe mekaga event Ruiru nĩ moĩ matiĩtĩkagĩrio hau he carpet no niĩ tu ndetĩkĩririo nĩ ũndũ wa mbara ya kũrũria na andũ acio na ngĩkĩingĩra hau. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wacokire kũmakia wa kũrũria nĩ hĩndĩ ĩrĩa twekaga campaign tũgĩũka gũkũ na tũkĩambata na tũgĩka campaign na tũgĩtiga itĩ citũ nĩ ciaingĩra ciothe na kĩama kĩa UDA no ndacokire kũigua twahĩtũka kũrũria acokire akĩmahũrĩra thimũ akĩmoria megũkĩte atĩa ĩrwo nĩ matũtigĩrwo wagatũ akĩũria matiga cigana merĩ moima igana twarĩ mũgwanja nginya na icũng'wa tũgĩcambio nĩ kũrũria na agĩcenjia kura UDA yateire gĩtĩ o Gatũndũ North igũrũ rĩgiĩ kũrũria. Ũndũ ũngĩ ũmakagia wa kũrũria nĩ atĩ thutha wa kũingĩra mbunge kũrũria akoragwo hakuhĩ mũno na president gũkĩra ithuĩ twathurirwo na kĩama kĩa UDA. Ndona nĩ mona president rĩrĩa arathiĩ tũthabarĩ arenda gũthiĩ tũthabarĩ tũ executive athiaga na kũrũria na rĩu nĩkĩo akiugaga kũu nĩkuo gwĩtagwo kũrũria na kũrũria oka atuĩkire we wĩra wake nĩ gwathaga andũ arĩa angĩ. Ta rĩu niĩ mbeca ici ndanjĩrĩte tũgatwara rĩ no ahũrĩire thimũ niĩ ndĩ mbunge we ndaroka mbunge nĩ abangĩte ndaroka no niĩ ahũrĩre andute na njĩre ũka mbeca tũratwara ũmũthĩ ngamũria mbeca irĩkũ cia ndecagu ndamwĩra niĩ ndĩ mbunge aja ĩkĩra kĩara hau mũrango-inĩ ume ũke na gũkũ nĩwe mũnyandĩki rĩu no ũranjĩra tũkĩra ndaroka no nĩ to kuma 8:30 na mbunge ingĩra 8:30 anjĩra njĩkĩre kĩara nyume rĩu ningĩ ndoka nĩ muone gũtinda hũrithĩtie ceti haha ndaona ta ndĩ kũndũ ndĩrathiĩ njikare wanjĩke ũrĩa we arenda rĩu ndakiuga nikio marakĩrumio nĩ ahiki aya anake aya tondũ nao ahiki arĩa makĩrĩ kuo rĩu nĩ mwaki mũnene rĩu mĩaka itũ rĩu ngwĩciria ahiki a mĩaka itũ rĩu nĩ athiru Njĩtagwo Wanjikũ Ann wa Mũratha na nĩ niĩ ngĩrĩ mama kaunti wa gũkũ Kiambu, na nĩ tũgĩũkire nĩ ũndũ wa Desagu. Ona nĩ ndonire rũgano rwa Desagu na rũgĩthĩnia mũno, na toguo kwerwo andũ ethĩ mena maũndũ maingĩ mũno maramathĩnia. Nĩ ngwendaga mũno kũrũria areke njarie nĩgetha njuge, tondũ nĩ ndona andũ aingĩ mũno haha content creators, na ndakira ndeciria atĩrĩrĩ, platform ĩno rĩ ikire platform njega mũno ĩngĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ korwo yahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No rĩu nĩ mũndũ akaingĩra kũu, niĩ nĩ ndathurirwo woman rep, atũranjĩtaga atĩ wa Mũratha wa makeki, ĩĩ we coka makeki. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, we ona no keki ũĩ ndũĩ nĩ ndainaga, ona nĩ ndainaga ta kũrũria, I mean nĩ ndarĩ rwĩmbo, ona ndũĩ nĩ hũraga ngita, ona ndũĩ no kũrĩ maũndũ mangĩ njũĩ, na rĩu nĩ niĩ mheshimiwa ũrĩa wĩ hau. Handũ ha wĩciria ũrĩa tũgũteithania tweheranie mathĩna-inĩ ta maya, we nĩ ũrarage ũgĩikara ũgĩciragia nyamũ ici igacoka igatuĩka cia gũcuhũrana, atĩ mũndũ ũrĩa DJ Fatso ũrarara ũgĩciria agathira rĩ atige kũina, na ndũina take, ndũrĩina take, na ndũrĩtuĩka we, ona agwa ndũgũtuĩka, ona rĩngĩ ndũĩ nginya kũina, ona waheo tini ndũngĩina. Ũrenda gũtigĩrĩra Desagu nĩ athira, na ũngĩrwo kĩheo kĩu enakĩo rutithie ndũngĩhota. So can we learn to appreciate that tuombirwo twĩ different, tũcomplimentanage? Na haha no ngwendaga kwĩra hiki ona mĩciĩ ĩno, tuombirwo twĩ different, tũcomplimentage, ti tũcompetage, tondũ rika rĩrĩa rĩ gũkũ ahiki aya, inyuĩ wĩra wanyu rĩu nĩ kwenda mũcindanage na arũme, atĩ rĩu mũtikwenda kwĩrwo. Rĩu ndiramenya gũgũikara atĩa, tondũ rĩu mũrenda, excuse me Ngai, atĩ excuse me, mũgagĩikara gũkũ mũgacindanĩrĩra, mũgacindanĩrĩra, mũkagĩra gacambia goka, mũgacindanĩrĩra, mũgacindanĩrĩra gũkũ, mũkagĩra rũraya. But the bottom line is, man will forever be a man, yes, and a woman will forever be a woman. Na nĩ ngwenda kũmwĩra niĩ, tondũ nĩ ndũrĩte na mũthuri mĩaka 28, nditũrĩte nake nĩ ũrĩa arũme atĩ marĩ ega, atĩ kana nĩ tondũ Mũratha nĩ mũtungatĩri nĩ mwega, no kũmenya ndamenyire raini ciakwa na ngĩmenya raini ciake, ngĩcoka ngĩmenya andũ aya rĩ nĩ makinyaga handũ makahinga mburoko, he handũ makinyaga makinya mũico wa bara. Makinya hau mũico wa bara rĩ, rĩu atumia a generation itũ rĩ, wĩciragia ũrĩa ũkũmanuva mume hau mũthiĩ bara ĩyo ĩngĩ. No rĩu inyuĩ muma ũyũ ũkĩrĩ gũkũ rĩ, mũrenda kũmonia nĩ wona ũrĩa wĩ mũkĩgu, rĩu no wakinya hau ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ. Ithuĩ generation itũ ĩ no ume hau ũthiĩ haha hangĩ tũthonge, no inyuĩ mũrenda nĩ wona ũrĩa uko mjinga, unajiona mahali huko, hii ujinga kama huu nĩ ũgwĩcemania na wajuaji magakũruta magagũtwara nginya ciana. Atumia rĩu matirakĩa, ona no ume nyũmba tu ũtige mwana na ũthiĩ na ndũmake. Niĩ gwakwa kwĩ nyau no nĩ ĩrakuire, ĩretagwo Titi nyau, na nĩ ũĩ niĩ ndiendete nyau na ndiendete ngui, no andũ akwa nĩ maciendete mũno, koguo niĩ nĩ menyagĩrĩra mũno itikahũte, nĩ mĩkaga irio ciĩkuo, na mangĩkorwo matarĩ kuo nĩ ndĩmaheaga irio. Nyau ĩyo ĩrakuire yũĩ ndimĩendete, na yaciara twana, tondũ nĩ ĩraciaraga twana tũingĩ ona tũrĩ o kũu, ingĩhĩtia hĩtũkĩre harĩa ĩciaragĩra, ĩroyaga moko ma merĩ ma mbere ũguo ĩharũre ndigakuhĩrĩrie ciana ciayo. Rĩu ndĩrakira ngeyũria atĩrĩrĩ, ĩka atumia marakĩrwo nĩ nyau, tondũ ũrakora atĩ mũndũ nĩ ũgũtiga ciana nyũmba atĩ tondũ nĩ warakara, warakario nĩ mũndũrũme. Atumia ngũmwĩra, na nĩ njũĩ no mũkũnjambia na mũnjĩkĩre mtandao, ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ arũme by the way matirĩ wĩra wa ciana. By the way, mũndũrũme ciana nĩ agũciarĩre ũcithondeke ciagĩrwo mũno nĩ akeganĩria o ũguo tu augage noguo nĩguo kũrĩ. Rĩu ũngĩkira wĩciria atĩ nĩ mũkũherania na mũndũrũme igũrũ rĩgiĩ ciana, Ngai angĩgĩthonga tata aciarĩte na athiĩ aciare ingĩ, ĩĩ na tu icio ciarĩ ciaku. Na by the way, agĩkũyũ nĩo the weirdest, ona nĩ acemanagia na kamũndũ ũguo akona matũ matiũma nĩmo na nĩ make ũguo, na akahĩtũka agetua ndanona. Rĩu koguo niĩ ndĩrenda kũhoya, ngwĩciria tũrabatara rĩrĩ nĩgetha ndĩkie tondũ mathaa nĩ mathiu. I think we need an honest conversation. Conversation ya rĩrĩ, arũme nĩ waigua nĩ manjia kũmanĩrĩria atĩ arĩa matetwo, tondũ onao matitetwo nĩ gwĩka wega, onao matitetwo nĩ gwĩka wega, tondũ nao mathondekete ahiki othe nĩo mombĩirwo. Rĩu we wĩna ũyũ, wĩna ũngĩ, anga wĩna ũngĩ, anga kũ wĩna ũngĩ, anga kũ wĩna ahiki arĩa mekuo thaa ici matirenda ũrimũ ũcio, nĩ either wĩke zero grazing kana ũthiĩ ũgĩthiaga. Rĩu hau nĩho hakinyĩte. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrabatara ka conversation very honest, twĩra nĩ ũhoro wa ma, arũme aya mera nĩ ũhoro wa ma kana merwo ũhoro wa ma, atumia twĩra nĩ ũhoro wa ma. Na tondũ subject ĩyo tiyo ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũmũthĩ rĩ, ngwenda o kuga ũhoro wa Desagu. Njuge ũhoro wa mental health. No mũkũririkana nĩ ndaririe hĩndĩ ya campaign. Ngiuga ndathurwo ni agenda yakwa nene ĩgũkorwo boy child na mental health. No mũraririkana mitandao ĩno ndakururirio ngĩkururirio wiki ng'ima. Nĩ wakĩigua araugire tũrĩ agũrũki. Ĩĩ nĩ mwakĩigua rĩu nĩ tũgwakĩrwo Mathare. Ngĩcambio gũkũ Kiambu ng'ima nginya ngĩrigwo ndĩrathiaga kũrũgama gĩakĩ. No nĩ ngenagĩra Ngai to kuma hĩndĩ ĩyo maũndũ marĩa mekĩkĩte nĩ mararia ũhoro wa mental health. Atĩ mũndũ ta Desagu atangĩahiũkĩrwo na ihenya ũguo nĩ amofam. Rĩu mwanake ta ũcio ndagĩka ya mũthia rĩu acio monganagia maratathi kana ũkona nĩ arwara kana ona nĩ eyũraga kana ona nĩ akua gĩkuũ natural tondũ nayo depression nĩ very real. Rĩu kĩrĩa ningĩenda kũhoya andũ aitũ nĩ atĩ akorwo nĩ mumo ũyũ ũkĩrĩ haha nĩ ũrenda mũno gũtonga na ihenya mũno wona mathiĩ marora atĩ Diamond ararĩhwo nĩ YouTube 20 million in a month nake arenda ciake ciũke ta 5 million. Mũtũrĩre ũyũ ndũrĩ lift, no mũhaka ũthiĩ na stairs, wambate ũguo na stairs, na waga kuona stairs ũnyone niĩ andũ arĩa maranyonire maranyona Ngai akĩnjoya ũguo tu kuma kwarĩria andũ ũguo keki-inĩ ũguo na rĩu nĩ ndarĩhwo haha ũmũthĩ ndĩ mũrangĩre tondũ nĩ Ngai ũkinyagia mahinda ũka kahora. Tiga ihenya, thiĩ kahora. Mĩaka ĩrĩa ndĩnayo tiyo wĩnayo we, nĩ hĩndĩ ũrathiĩ 27 thate thate tu nĩho rĩ. Niĩ ngĩgakinya ndĩ hau ũrĩ ona niĩ ndahacũrĩte gũkĩra ũguo hacũrĩte. Mũthĩ ũyũ ndĩ 55. Ĩĩ ikĩte ĩyo 28 ndũrĩte na mũthuri ũyũ. Na nĩ mũtungatĩri, na ti atĩ ndũrĩte nake nĩ ũrĩa mũhonoku kana nĩ ũrĩa mũtungatĩri. Arĩa mamũĩ nĩ moĩ nginya kagĩra korere agĩthiũrũrĩra ya mabuana marĩa ma tene. No ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ, no mũndũrũme ũtarĩ angĩ. Niĩ rĩmwe nĩndĩmũroraga ũguo ngarigwo hakiri ũkinyĩtie hau. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, he kĩndũ kĩrĩa tuombirwo tũcomplimentanage. No rĩu inyuĩ thĩna wanyu ũrenda tũcompetage, mũnyite tofauti ya gũcompete na gũcomplimentana. Emptiness ĩyo ĩ mũndũrũme nĩho mũtumia ũingĩraga, na emptiness ĩyo ĩ mũtumia nĩho we mũndũrũme ũingĩraga. Na ndatũrona mĩaka ĩyo 20 no muonaga kũrĩa mitandao-inĩ, hau nĩ nyonaga angĩ makiuga atĩ anga nĩndateire mũthuri. Yani ũkarigwo, yani nyamũ ici cianyu gũtirĩ riboti njega cingĩruta. Yona kana ta rĩu kaũndũ ta kau kario kega andũ a content creation mũgatwĩta ithuĩ mũhete watho, mũtwĩre maũndũ marĩa mũkwenda tũigĩrĩre me mawatho kũrĩa mbunge, mũtwĩre maũndũ marĩa mũkwenda tũteithanie. No mwĩroreire ũguo ndathera mũkauga rora mũno thaha arora gatena kamũndũ kamũiguĩte. Rĩu ta geria gwĩciria niĩ ndĩna kamũndũ atĩ kũrũria. Rĩu nĩ mũranyona tũmũndũ tũtũ twa gũkũ kwanyu atĩ kũrũria atĩ kagombe. Nĩ ũgeka mathabu ũkambia kũrora ũrĩa ũrenda kuga. Koguo na njĩra nguhĩ nguga nĩ twacokia ngatho mami wa Desagu tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega mũtũrĩre-inĩ, kĩndũ gĩa bata thĩ ĩno kĩrĩa Ngai aheire mũndũ wothe nĩ mami. Atĩ rĩrĩa gũkarora mũno Desagu andũ aya othe makũrakia na marigũra megwĩka nawe no kwĩ mami na mami ma ndangĩkũmena. Desagu cokagia ngatho amwe twakuĩrĩirwo tene mũno nĩ ta mami akuire ndĩna mĩaka 21 na rĩu nĩ niĩ ũyũ na nĩ ndĩciragia kũu mathiaga nĩonete ũrĩa Ngai angĩka. Na rĩrĩa mwanake ũyũ aracokire kwĩ nyina aramũnyitĩrĩra Desagu thengiũ nĩ ũndũ wa gũcoka kũgĩa arata a bata a moba. Andũ mũndũ agĩage na arata quality ũgatigaga atĩ tondũ nĩ ũragĩire anga kabeca kanini ũguo ũrakinyũkia tũmakinya rĩu ndũrĩ ndũrenda kuona andũ nginya arata arĩa marĩa tene nĩ wameherera tondũ he handũ ũthiĩte he mũthenya ũrĩ mabatara. Mobamu nĩwe ũraririkania Desagu acio athire kũrĩo makĩhaica karathi ga comedy matiambire kũmuona mbere ya hĩndĩ ĩrĩa onirwo nĩ mobamu. Rĩu koguo nĩ tũkwenda kũhoya mũndũ na waigua especially arũme waigua meciria ta makũingĩhĩra mũno tigai gũkira nĩ mũgũkua andũ aya nĩ mũgũkua mwĩyariei aranagĩriai inyuĩ ene toguo kũrũria ũiga haha arĩria arũme acio angĩ mere onakorwo nĩ ũrahũrwo nĩ mama ti ũtinda ũkĩhenania nĩ ni mũndũrũme kũu na nĩguo ũrĩmĩtwo mere ĩra arũme arĩa angĩ gwakwa ti kwega na mbara mwĩrĩ ndĩ mũhũre nĩ megũgũthekerera no reke maigue wĩ mũhũre otherwise nĩ ũgũkuĩra kũu. Na watumia arĩa tũkĩrĩ kuo ahiki aya ndamũthaithairĩtie harĩ rĩtwa rĩa mwathani hei andũ aya gatĩo o kanini mena korimũ keho na tio mambĩrĩrio na acio twĩnao noguo makoragwo mwĩthutei kũmakirĩrĩria kaũndũ he kaũndũ mombirwo wega tokaga ũguo ĩ kaũndũ ũguo no na ithuĩ no gwakirĩrĩria tũgakirĩrĩirie tũgakinya hau tũkinyĩte. No rĩu inyuĩ mũrenda perfectionist magĩre aga kwagĩra ndũkwenda ũrenda arĩa arĩkie Na rĩu arĩa arĩkie mũndũ mũhũthĩre rĩ, oya indo ici mwĩthondekere. Tiganai na indo icio hũthĩra tũtinde ũtico haha nĩ mũndũ ta kũrũria mũndũ mũhũthĩku. Yona mofa. Yona mofa mũrakĩra ũkona nĩ andũ oe. Rĩu haha nĩkĩ ũroka atĩ mbĩ haha haha rĩu mbĩ haha kĩrĩ indo njoe ici. Rekei twambi gũthondeka indo ici ingĩ itarĩ thondeketwo mũndũ ta tũtũ. Rĩu ta tũtũ nĩtuo mũndũ oyaga agagatua ta gĩkĩ. Tũtũ ũguo tũgatua ũguo. Tiga maũndũ macio Ngai oke atwagĩrĩirie mĩtũrĩre itũ nĩgetha ĩkĩagĩre. Tũcoke gacai, rekei tũnyue gacai ka maũndũ positive. Tũtigai kũnyuaga cai wa kũninana. Nĩngũnina ũ. Ũrĩa gũthiaga nĩ ũyũ. We ũhoragia gatawa ka mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ikara ũĩ mũthenya waku nĩ ũroka. Na mana noku no gakahora. Na gakahora na njĩra njũru ũkarĩra na ũrĩrie andũ anyu. Tondũ Ngai aratũririkania kũrĩa aciari aitũ matakinyire. Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo. Indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa. Ĩwa mũno mere nĩ ithuĩ twaigĩire. Rĩu ndecagu tũbeca tũu waheo nĩ tũgũgũkinyũkirie ikinya rĩu rĩngĩ. Na ndagũthaitha tondũ rĩu gatagatĩ ka haha na rũciũ mbei iria ũgwĩtwo igũrũ rĩgiĩ ciringi ĩ haha ndagũthaitha wĩyũmie tu na mwathani na ũrũgame ũmenye maũndũ marĩa ũgwĩka. Na tondũ arũme ndiũĩ ũrĩa mwĩkagwo nĩ ahiki no ndagĩka ĩmwe kĩnderira ũikarĩrwo kĩero ici ciothe ũneane. Niĩ ndimenyaga arũme harĩa mahutagio nĩ atumia ĩkĩũndũ ũkaigua nĩ wathira hinya. Rĩu ici ndecagu ona no ũkere mamu wao kanengera kabaca karĩa uma nako oe tu tondũ athathaywo kĩhara mwĩrĩ wathira hinya. Rĩu akinya haha igua no atwarire mbaca. Ndecagu Ngai agũteithie mbeca ici gũkinyũkirie ikinya rĩu rĩngĩ. Ngai agũtware na Ngai akũhonie. Na waigua mburoko icio ikĩenda kũhũra ũgacaria andũ ũkaria ũgacaria nyĩmbo ũgekĩra ũkaina. Andũ merute nginya kũinaga tondũ maũndũ marĩa me bũrũri ũyũ no matũme mũndũ agũrũke. Tondũ nona tũrathikĩrĩria news anga ndiũĩ nũ ũthĩnjĩirwo Kenyatta wondi ũkire ng'eo nĩ mũndũ Kenyatta anga ũkaigua anga oigire ũgĩkomora koma wĩ mũndũ mũrakaru. Rĩmwe kĩraga nyĩmbo kũu ona akorwo icio cia wana Eci mwĩgũkũ kana nĩ mũinũkie ũkaugĩrĩria we mwene. Ndĩronire hĩndĩ ĩngĩ athũngũ makiuga atĩ nĩ mathondekagĩrwo handũ kamũtitũ-inĩ harĩa mũndũ arakara athiaga akoiga hapu. Rĩu ona ithuĩ rekei tũthondeke onakorwo nĩ harĩa karura mũndũ aigua noga ũgateng'era hau ũkoiga mbu ũkainũka. But tondũ tũtiĩka macio na twĩna YouTube nyũmba rekei tũhingũrĩre nyĩmbo wĩkĩre nyĩmbo cia mũthũngũtho ũthũngũthe cia kĩgoco ũgoce no ti ta rũu rwa kũrũria rũu rũu rũtingĩgũtwara handũ ũkoya ta cia Samido no igũtware nĩ ũndũ ona cia Fatso no igũtware handũ no kũrũria e hau gĩtagatĩ-inĩ moderate ũguo rĩu cia gũtwara ũgagĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. But above all rekei tũtige gũkira na mũno arũme ĩtĩkĩrai kwaga gũkira ariai ethai kansora arĩria kansora aria na mũndũ ũcio ũngĩ caria mũrata mwĩre ikundi icio mũcemanagia cia kũnyua tiga gwĩtua atĩ arũme merirwo matirĩraga rĩra rĩmwe no mere ndũraigua wega tondũ maũndũ matirathiĩ ũrĩa ũra expect. Ngai wa mua mũrathime na mwĩke wega na thengiũ mũno Sami ũrĩa kũrũria kũrũria ambire gũtwĩta tũ support Dada Sara na hĩndĩ ĩyo atwĩtaga tũ support Dada Sara twarĩ thĩ mũno nĩ mwatũrumĩtie mũno rĩu koguo twĩragwo nĩ kũrũria arĩkia kũmũruma agĩtwĩra rĩu kĩrĩa egwĩka nĩ arenda gũteithia Dada Sara na no nguona gũgĩcenjia tondũ twaikagia mbia cia Dada Sara wona waikia ũkahũrwo kabica ũgekĩrwo page-inĩ ya kũrũria na tũtionire mũgĩtũruma hau rĩu mũkĩanjia kuga rĩu twĩna hakiri tũkĩona nĩ mwanjia kwaria maũndũ mega na tũgĩciria gaka no kaũndũ kega. So when the second time came ndĩna ma andũ no maiguaga no marenda gũgĩ support. Rĩu koguo niĩ ndikwenda kwaria rĩngĩ makĩria ma hau nguga Ngai amũrathime no njĩre andũ aya mwĩ gũkũ andũ a social andũ a media we need an honest conversation. Na honest conversation nĩ atĩrĩrĩ nyamũ ici ituĩke ũteithio kũrĩ inyuĩ itigage gũtuĩka ũrĩa ũribotire ũrĩa kũrumanirwo ona no mũthondeke kĩũndũ kĩgĩa na forum ya discussion ya arũme ĩkorwo ĩ nene biũ tũranie kana nĩ kũhikania kana nĩ kwaga kũhikania kana nĩ kũhikia rĩ kana nĩ kũhikia tatũ kana nĩ kũhika kana nĩ kũhikio kana nĩ kũhikio ũmwe ũtware gĩcagi na ũmwe Nairobi kana nĩ kũhikania othe moke Nairobi kana othe mathiĩ gĩcagi. We need all these discussions. Nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre itũ. Niĩ ndirĩ maũndũ maingĩ ngũkĩenda kuga kuma hau kũrũria. Thengiũ mũno nĩ kũnjĩta event-inĩ ĩno, no no ngũkĩenda gũgĩtiga kanyamũ. Very good. Ona mbia no iroka. No ici rĩu ti cia Desagu nĩ ithuĩ tũkũgayana ithuo. Karagacia. Kwanza haya. Atĩrĩrĩ nĩ kũrũria atĩ mami wa Desagu nĩ gũikara ikaraga gũkũ na nĩ kũrĩha arĩhaga nyũmba ĩno, atĩ nĩ kũrĩha arĩhaga. Ndakĩona atĩrĩrĩ, Ngai angĩndeithia rĩ, ĩrĩhagwo mbeca cigana? 12. 12,000 mweri ũmwe, koguo ngiri fifty irĩhaga mĩeri igana? 48 nĩ mĩeri igana? Mĩeri ĩna. Mĩeri ĩna, tiguo? Ngiri ingĩ 48 nĩ mĩeri igana? Ĩnana. Basi rĩu koguo haha ndĩna ciringi 100,000 cia mami wa Desagu, nĩgetha nake arĩha nyũmba ahote gũkirĩrĩria e hau thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, ahote kũbanga mwana wake nĩ ũndũ wa Ngai. Thengiũ mũno, Ngai wa muoyo akũrathime, ĩĩ, na agwĩke wega ũkĩrĩhe nyũmba ĩyo, nĩgetha mwanake ũyũ thikũ iria ekũigua arenda gũka gũikara hakuhĩ na mami akorwo e mũciĩ ũrũgamĩte na ũrĩhĩtwo. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa Ngai. Thengiũ, asante sana. Hũrĩra irũhĩ. Aya, harĩria rũhĩ rwaku rĩu. Tũhũrie mheshimiwa rũhĩ. 1 2 3 4 5. Factorial 5, eh? Aya, tũhũre factorial 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 5 4 3 2. Ĩtiguo? Aya, tũhũrange 1 2 3 4 5. Ha? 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 Mwisho? Very good. Thank you very much. Twakena muno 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 muno. Ona mamu wa